Kanitha wa Gatoreki bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra kanjũ nene ya Athikabu kanitha ũyũ nĩ ũmenereirie ndũgamano ĩrĩa yumĩrĩtie ĩgiĩ kũũmbwo gwa kamĩtĩ ya mbunge na ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũtabania mĩario ya gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka thirikari na mũng'ethanĩro. We are very much disturbed now by the apparent standoff which could easily lead to hardened positions and delay the urgently needed process of dialogue. Athikabu aya marĩtio kũrũmĩrĩra gĩikaro kĩa mwanya kĩa Athikabu aya na kĩrĩa gĩgwĩtĩtio nĩguo kwarĩrĩria kĩhĩri kĩa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ, kũrĩa mathingatĩte arĩa othe mekũnyita itemi harĩ mĩario ĩno kũiga mabataro ma mũingĩ wa bũrũri mbere ya maũndũ mothe. We therefore urge all our leaders to use a non-violent means in resolving these conflicts. We in particular appeal to them to embrace our national values enshrined in our Constitution instead of allowing themselves to be driven by personal and selfish political interests. Igũrũ rĩu Athikabu aya nĩmamenereirie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanagio nĩ mwena wa mũng'ethanĩro makiuga ĩrarĩ ya hathara nene kũrĩ bũrũri na ya gũcũngĩrĩria ikuũ na nguraro kũrĩ mũingĩ. Rĩu makĩũria atongoria kũhĩmbĩria njĩra cia gũthingatithia thayũ harĩ gwetha kĩhonia kĩa mateta mao. Wish to encourage all parties and citizens at large to refrain from destructive demonstrations and instead commit themselves to the path of dialogue as the only way of resolving political and social issues affecting our country in order to reconcile an inclusive nation. Ciĩgiĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre Athikabu aya nĩmorĩtie thirikari gwetha njĩra cia kũgũithia thogora wa irio na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre hatarĩ kuongerera magoti kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. We all feel the pain we are going through due to the high cost of living. We call on the government to speed up measures to address the high cost of living and ensure that the tax regime does not hurt the common mwananchi who is already suffering from excessive taxation. Athikabu aya ningĩ nĩmatũgĩririe mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũũmba kamĩtĩ ĩno ya mĩario nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mateta marĩa makoretwo macũngĩrĩirie gĩthagathago bũrũri-inĩ. We all breathed a sigh of relief when His Excellency the President William Ruto and the former Prime Minister Right Honorable Raila Odinga agreed to embrace dialogue through a parliamentary bipartisan process. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.